Niĩ ũndũ ũrĩa ndaneka ngacoka ngona nĩ ũrimũ, ndoete mbembe cia cũcũ mĩkebe ĩrĩ ngathiĩ ngendia nĩgetha nyone bĩa gũthiĩ gũcerera boyfriend Karau. Mĩkebe ĩrĩ, na mĩkebe ĩrĩ nĩ Ngĩcoka mbia cigana? ngĩona ai, anga nĩ ndai aca. Ũcio anga nĩ ũrimũ. Wendagio 70 70. 70. Ndiakĩra 140. 140. Ah, rĩu ndionaga na mbeca mũno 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 rĩu. Tondũ rĩu tigiti ũkũrĩha mbia cigana? Ah, akoragwo nĩ ta ciringi 50 thiĩte mũno 60 rĩu ndagĩthiĩ ndigũkĩheo cia gũgĩcoka. Koguo rĩu maita maingĩ wethaga cia gũthiĩ. Ĩni. Atĩ rĩrĩa wamenya wa Ona mũthĩ ndarĩ amenya nĩ mbembe cia cũcũ ndendia. Kũrathimwo nĩ mũndũ wothe ogĩte na ũmenyo ona gwata ũgĩ, nĩgũkorwo nĩ cia bata mũno gũkĩra betha ona thahabu. Mwarĩ wa maitũ, ũmenyo mwendwa wa nyũmba itũ, reke itũranie na niĩ. Mwarĩ wa maitũ, ũmenyo mwendwa wa nyũmba itũ, reke itũranie na niĩ. Mũndũ o wothe wagĩte ũũgĩ nĩahoe ategũthangania, nĩgũkorwo Ngai nĩ mũtana, heanaga atarĩ na ũũru ngoro. Mwarĩ wa maitũ, ũmenyo mwendwa wa nyũmba itũ, reke itũranie na niĩ. Mwarĩ wa maitũ, ũmenyo mwendwa wa nyũmba itũ, reke itũranie na niĩ. Ndikanore njĩra-inĩ. Ndahĩmbĩria ũũgĩ mũtĩ wa muoyo, njĩra ciaguo ciothe nĩ cia thayũ, mĩthiĩre yake nĩ ya kwendeka, nĩguo ndũre ndĩrathimĩirwo nĩwe. Mwarĩ wa maitũ, ũmenyo mwendwa wa nyũmba itũ, ndakũhoya ũreke itũranie na niĩ. Mwarĩ wa maitũ, ũmenyo mwendwa wa nyũmba itũ, ndakũhoya ũreke itũranie na niĩ. Mwarĩ wa maitũ, ũmenyo mwendwa wa nyũmba itũ, ndakũhoya ũreke itũranie na niĩ. Mwarĩ wa maitũ, ũmenyo mwendwa wa nyũmba itũ, ndakũhoya ũreke itũranie na niĩ. Ndahoya ũũgĩ sawa Suleimani, maya mangĩ ndahoya ũmenyo itũranie na niĩ. Ndĩrakũnyita ũgeni mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya kũmenya kĩheo gĩaku thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Talented Kenyans TV, na nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩmũrehera iheo itiganĩte thĩinĩ wa matũra matiganĩte, na nĩgetha ũgathiĩ ũkĩmenyaga kĩheo gĩaku na ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ gũkorwo ũkĩrutithia kĩheo gĩaku wĩra. Na mũno makĩria wĩna hau ũguo nja na rĩngĩ wĩna kĩheo na nĩ ũrarigwo ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩrutithia wĩra, nĩkĩo tũtuĩkaga gũkorwo twĩna ageni nĩgetha magoka magakorwo magĩtũtara, tũkamenya rũgendo rwao me ta aini, me ta athaki a mĩthako kana andũ matiganĩte, nĩgetha tũgatuĩka a gũkorwo tũgĩ share rũgano rwao, na nĩgetha wĩ hau nja mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna kĩheo o gĩothe ũgatuĩka wa gũkorwo ũgĩkĩmenya na ũgĩgĩkũrana na tũgatuĩka a gũkorwo tũgĩkũ encourage kwaga gũkua ngoro. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũtuĩkĩte wa gũkorwo agĩtũgenera thĩiniĩ wa show ĩno itũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga rũgano rwake, tũmenye thabarĩ yake. Nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, tũgũtuĩka a gũkorwo tũkĩmenyana nake, tũmenye rũgano rwake na tũtwarane nake, nĩgetha we wĩ hau nja, we rĩngĩ ũrakua ngoro, ũmenye atĩ rĩngĩ kwĩ andũ mageragĩra mathĩna-inĩ maingĩ, na magatuĩka a gũkorwo magĩtũrania thĩinĩ wa rũgendo rwao rwa kĩheo kĩao. Tũtuĩkĩte a gũkorwo tũkĩrehe show nyingĩ, na mwĩroreri nĩ njũĩ iria ciothe ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũgĩbuata, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ ambĩrĩirie atĩ handũ hega kana kĩ, othe iria tũkoretwo nacio, andũ mambirie o ikinya o ikinya, na magĩtuĩka a gũkorwo magĩkinya hau marĩ. Koguo tuĩka wa gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ, na ũkorwo wĩ mwerũ thĩinĩ wa show ĩno, niĩ ingĩkwĩra ũtuĩke wa gũ subscribe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũgĩtwarana o wega, na nĩgetha ona maũndũ marĩa mothe tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera, ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmamenya. So ĩmwe kwa ĩmwe reke tũtuĩke a gũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ na mũgeni witũ. Karibu sana mũgeni witũ. Thank you, thank you. Ĩĩ nĩingĩenda ũgeithie mwĩroreri harĩa, ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmwĩra marĩtwa maku, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Okay, geithĩka mũno mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Margaret Nyokabi, kuma itũra rĩa Kĩnangobu, no ha rĩtwa rĩa ũini njĩtagwo Maggie Mũtuĩri hau YouTube, nĩ ũkũngora hau. Ndereirwo kũu itũra-inĩ rĩa Kĩnangobu handũ hetagwo Gakoroba, no Nyandarũa. Kuma ũnini wakwa nĩkuo ngũrĩire, ngagĩthomera oro kũu, ngakĩrĩkĩria cukuru oro kũu, na rĩu ndakĩrĩkia ngagĩtuĩka wa kumagara gũka gũgĩetha ũboco gũkũ mwena wa Nairobi. Na rĩu njikarĩte ũguo noguo ndagĩthiĩ ngĩgĩkũra na kĩheo gĩakwa na ngĩkĩambĩrĩria ũini. Okay. Maggie Mũtuĩri, tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri maũndũ matiganĩte, nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩmenya mũtũrĩre waku. Ndũĩ rĩngĩ harĩa ũguo no akuone ũkĩina harĩa ũguo one hĩ, mũndũ ũrĩa mbere, mũndũ ũrĩa sijui nĩ arathimĩtwo mũno ĩ, no ndoĩ harĩa umĩte kana harĩa wambirie. Ingĩenda ũtuĩke wa kwĩra mwĩroreri witũ harĩa ũguo gathabarĩ gaku mũno makĩria watwĩra watuĩkire wa gũciarĩrwo kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ingĩenda ũtuĩke wa gũtwĩra mũno makĩria rĩngĩ wagĩthomeire thukuru ĩrĩkũ, cekondarĩ ĩrĩkũ, maũndũ ta macio ũguo, nĩgetha tũmenye tũcoke tũmenye rũgendo rwaku kuma gĩcagi nginya taũni rũhuana atĩa. Nĩma nĩguo. Thank you mũno Ruo. Niĩ o ta ũguo makĩuga njiarĩirwo itũra rĩu rĩa Gakoroba, hau ũguo itũra rĩu rĩa Mawingu. Na niĩ nderetwo nĩ cũcũ witũ tondũ nderetwo nĩ cũcũ witũ hau itũra rĩu rĩa Nyandarũa tondũ mamu witũ arĩ nĩ single mom, ona ũmũthĩ ũyũ arĩ o single mom. Na rĩrĩa ndaciarirwo agĩtuĩka wa gũkĩndiga na cũcũ nĩgetha agakiumagare gwetha ũboco. Mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ, nĩ kũpambana. Nĩ kũpambana. Na rĩu ĩ, niĩ ndĩrenda rĩu ũtũhe karũgano kanini. We ũtanamba kũingĩra taũni kana rĩu nĩwoka Nairobi, tondũ rĩu twĩ Nairobi. Ũtanamba gũka Nairobi ĩ, hihi nĩ atĩa wekaga gĩcagi rĩngĩ warĩkia cukuru ũguo? Reke njuge ruo niĩ hatirĩ ũndũ ũrĩa thomeire itũra cukuru ĩtagwo St Peter Primary School, ngakĩrĩkia nginya class 8, cũcũ akĩng'ang'ana ngakĩingĩra high school, ndathomeire o kũu kũrĩa ndaumaga gwitũ gĩcagi, gwitũ mũciĩ ngathiĩ nginya cukuru ĩyo nĩ ta kilomita 5 to 6, ndathiaga magũrũ ĩtagwo Mĩkaro, Mĩkaro Secondary, ĩkoragwo mwena ũcio wa Kahuho, na ngakĩrĩkia. Rĩu after gũkĩrĩkia ruo, nĩ ndatuĩkire wa gũka gũkũ Nairobi. He Koguo koguo rĩu we ndwakorirwo wĩna challenge mũno warĩkia mathomo, yani gathabarĩ gaku before ũke taũni ndwakoretwo na challenge ũguo? Challenge ciarĩ ho tondũ mabuthi nĩ thiangĩte ruo. Rĩu nĩho rĩu nĩho rĩu ndĩrenda rĩu rĩrĩ thabarĩ yaku kũrĩa gĩcagi rĩ, ũtana ndĩrenda rĩu tũgũka tũkinye haha rĩu woka Nairobi, no rĩu thaa ici ndĩrenda rĩrĩ twambe tũmenye rĩrĩ thabarĩ yaku warĩkia cukuru ĩ, nĩgetha ũbange nĩ ũka Nairobi ĩ, nĩ atĩa wekaga? ũreka kana gathabarĩ kau kahanaga atĩa kana rĩngĩ warĩkirie Nairobi cukuru ũkĩte Nairobi? Niĩ reke njuge rĩu ngũcokio harĩa ndĩ St Peter ndĩ primary ndĩ class 6 nĩndambĩtie gũthiĩ cibarũa nĩ ũrĩa mũtũrĩre watũikarĩte. Class 6? Ndĩ class 6 nĩndathiaga cibarũa twarĩhagwo 200 ũkaingĩra kĩbarũa ũkarĩmĩra waru ũkarĩmĩra kana rĩngĩ ũgatua mĩciri ũkarĩhwo 200 maku nĩgetha ũkeyonera cia gakuo na ũkeyonera cia kũhũra cia gathabuni kangĩhũra nguo. Mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ tondũ rĩu ũreretwo nĩ cũcũ na nĩwona rĩu nĩ cũcũ maũndũ mangĩ nĩwona nĩekũmũrema tondũ onake ona no kuo nginya na Ngai amũrathimage mũno harĩa arĩ. Ngakĩng'ang'ana ũguo ngakĩng'ang'ana niĩ cibarũa ndambĩrĩirie na ndĩracitigire ndĩkĩtie class form 4 nĩguo ndatiganire na cibarũa ihinda rĩu rĩakinya rĩa gũka gũkũ rĩu Nairobi. Kuma 6 Ĩĩ cibarũa nginya nĩ form ndĩcihũrĩte 4. biũ biũ biũ. Cibarũa gũthiĩ kũrĩmia nginya andũ makamenyaga handũ hothe hakĩbatara mũndũ wa wĩra nĩwe ũrakorwo wĩ wa mbere gwethwo nĩ ũrĩa ũthiĩte cibarũa. Mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ no Ngai akĩkoretwo arĩ o mwega. Nĩ nginya atũkinyanĩtie hau atũkinyanĩirie. Ũgũkorwo wĩ mwana wa single mother rĩ, nĩ ũgeragĩra mathĩna maingĩ biũ. Tondũ ona kũrĩkia cukuru ũyũ kũhingwo ndaingatirwo hakuhĩ tamu igĩrĩ nginya ngaigua rĩu ta ngũ give up. Nĩ school fees yagĩte ndĩ high school rĩu ndĩ secondary school fees yagĩte no Ngai agakĩringa kĩama ũgakinya handũ nĩ wacoka nĩ wacoka cukuru nĩgetha cũcũ nĩ ang'ang'anire mũno nĩgetha at least ngĩgĩe na certificate. Ĩĩ. Yeah. Mwĩroreri nĩ wakĩigua no twathiĩ na mbere tũkĩiguaga rũgendo rwa Maggie Mũtuĩri na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani na nĩ tuona atĩ e class 6 hihi ndiũĩ kana we wĩ hau ũguo rĩngĩ wĩ primary kana wĩ secondary kana rĩngĩ nĩ wakĩruta ibarũa kana we watũmagwo mũciĩ nĩ school fees ũgacoka ũkanengerwo school fees ũgacoka cukuru no Maggie Mũtuĩri nĩ athiĩ na mbere agĩtwĩraga atĩ we ambirie gĩbarũa class 6 nginya rĩrĩa arĩkirie form 4. Koguo wĩ hau nja na rĩngĩ wĩna kĩheo fulani ndũkanakue ngoro ndũkanakue ngoro nĩkĩo tũrakũrehera ageni ta aya nĩgetha magakũ inspire nĩgetha onawe hĩndĩ ĩrĩa ũkwambia rũgendo rũrũ tondũ kũrĩ Maggie Mũtuĩri kũrĩ mũndũ ũthiaga rĩngĩ ena kĩheo thĩinĩ wake na nĩ aramenya biũ nĩ mũini no rĩngĩ akona rĩngĩ arĩa onaga kũrĩa TV-inĩ nĩ andũ mena mbia akariganĩrwo rĩngĩ. Ona nĩ ndatũrĩte nyonete ũguo ngaringagwo atĩrĩrĩ ai karĩ kĩ niĩ itaragĩthiĩ na mbere no njĩre mũndũ thabarĩ nĩ ikinya gwa ikinya ũru no gũkua ngoro Ũru no gũkua ngoro. Ndũkanakue ngoro mũndũ endaga kũgiginyana biũ gũtirĩ thabarĩ yambagia na makinya merĩ thabarĩ yambagia na ikinya rĩmwe ũgathiĩ ũgĩkinyaga ũgĩkinyaga o kahora Ngai agĩgũtwarithagia oro wega tondũ ũngiuga atĩ rĩu nĩ wona arĩa me kũrĩa ũkarigagwo nĩkĩ ũtarakinya kũu we ona rĩu nĩ ũgũtiganĩria ũhoro ũcio rĩ Nĩ ũkũũtiga. ũkũruci kĩheo gĩaku na onao rĩ mangĩgakinya hau nĩ magerete o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake onao mena thabarĩ. Nĩ ma. Ĩĩ. Koguo mũroreri ndũgatuĩke wa gũkorwo ũgĩkua ngoro. Na Maggie Mũtuĩri nĩ warĩkia high school na nĩ wakorwo ũkĩruta bado ibarũa icio cia kũhacwo ũguo ibarũa ibarũa na nĩkĩ gĩgũtũma ũtue itua rĩa gũka Nairobi tondũ rĩu nĩ wakĩona Nyandarua nĩ ciraihanĩrĩirie ti atĩ nĩ haha ũguo no gatĩna gũthiĩ na kũrĩa ũguo no tuge nĩ na kũrĩa icagi-inĩ nĩkĩ gĩatũmire ũtue itua rĩa gũka Nairobi na rũgendo rwaku rwa gũka Nairobi rwambirie atĩa? Rĩu reke ngwĩre niĩ ona gũka Nairobi ũguo yarĩ o ta no ta kĩama no ta miracle na ndingĩkwĩra tondũ he uncle wakwa wakoretwo agĩikara gũkũ Nairobi. Rĩu he mũrata wa family friend witũ waumĩte gĩcagi maikaraga area ĩmwe. Rĩu rĩrĩa maikaraga area ĩmwe rĩ, mũirĩtu ũcio we nĩ akĩrĩ na wĩra mwega arutaga wĩra kũrĩa ndirakũririkana ngwĩrĩgĩte kũhũrwo na kĩrĩa rĩu na Westgate kana? ĩĩ Westgate exactly thank you Westgate nĩ kwarutaga akiuga atĩrĩrĩ mũndũ tondũ nĩ akĩnjũĩ ũrĩa ngereretwo na mathĩna hau ngereretwo nĩ cũcũ witũ akiuga no oke ahe wĩra wa nyũmba nĩgetha nyone ciringi yakwa nyone hote gwĩka atĩa rĩu rĩ ngĩkinya ngĩũka ngĩũka kwĩ uncle rĩu ndaugire atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gũikara gwake ngwenda njikare kwĩ uncle no nĩ ndĩthiaga wĩra wake o mũthe o mũthenya na uncle wakwa agĩgĩtĩkĩra kũ host ona tũtaikarĩte one month rĩ gũgĩũka kĩũndũ ona ndiamenyire ũrĩa gwathire niĩ ona ndia understand ũrĩa gwathire uncle agĩtuĩka wa gũcoka gĩca Gĩcagi. mena mũtumia wake Rĩu agĩcoka gĩcagi rĩu rĩu nĩ ndatigwo watigwo rĩu rĩu wĩ ndatigwo matawa-inĩ no nĩ akĩndigĩire tũindo mathamire indo ciao magĩthiĩ nĩ andigĩire tũindo twa nyũmba tũnini gatĩ gĩtanda ĩĩ rĩu na rĩu no ndagĩthiaga wĩra hau haya agĩgĩtuĩka agĩcoka mũciĩ rĩu nĩ ndagĩtigwo ndĩ ike niĩ wĩra ngĩcukumana ngĩcukumana. mwana. Rĩu after mĩeri 4 rĩ, mũirĩtu ũyũ wanyandĩkĩte na nĩ wa gwitũ gĩcagi rĩ, niĩ ngĩroka kwarĩ Wednesday, ngĩkora kwĩna mũirĩtu ũngĩ nyũmba. Ndekũnjĩra nĩkĩ, niĩ ngakĩruta wĩra, ngakĩruta wĩra nginya hwainĩ rĩrĩa agĩcokire gũgĩũka. Rĩu gũcoka gũka hwainĩ rĩ, nĩguo anjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa wĩra ndarehe rũciũ ndũkanaro. Ndanjĩrire harĩa ndahĩtia, ndanjĩrire nĩkĩ ndeka, ngĩkorwo shocked, ngĩrigwo nĩ nakũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndatigwo ndarĩhagwo 4,000. Na wĩ Nairobi. Na ndĩ Nairobi, Na no maica imagine, ma na gũtirĩ Nairobi. mũndũ ũngĩ wanyu wĩ gũkũ expectĩte. Haya, rĩu ngĩgĩtigwo, wĩra ũcio nĩ wagĩthira. Na ngĩkĩandĩka mũndũ. Makĩria ya mothe mũirĩtu ũcio na nĩ mũirĩtu, rĩu reke ngwĩre, nĩwona ona njĩre niĩ encourage andũ arĩa othe mara watch TV ĩno, ndũkana expect atĩ mũndũ ũrĩa ũĩ no akũnyitĩrĩre agũteithie handũ, nĩ anini mũno. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, ũrĩa ndamwĩhokete rĩ, ndieciragia no anjĩke kĩũndũ ta kĩu, tondũ nĩ mũndũ ũnjũĩ background yakwa ya gĩcagi, ũrĩa nderetwo. Rĩu agĩgĩbuta, na makĩria mothe mbeca cia mweri ũcio ndaheire. Ndũkũheo nginya mũcara. Ndaheire nginya mũcara. Marĩ sister atatũ maikaraga kũu. Rĩu thutha wa kũmũhũrahũrĩra thimũ kũmũgiagia rĩ, nĩ ndarumirwo irũmi nyingĩ ona ndingĩhota gũcitarĩria tondũ nĩ irũmi ciĩ ruo, makĩnuma irũmi nyingĩ na makĩnjĩra ndikanamahũrĩre thimũ na niĩ ngĩgĩcitigane, ndiatiganĩire. No ruo rĩ, mwĩhoki Ngai ndamũtiganagĩria, tondũ njikarĩte oro ũguo niĩ nĩndakinyĩte handũ nginya ngakinya mũico ngehingagĩra nyũmba ngaiguaga aca, rĩu niĩ ona ngarigagwo ngwĩka atĩa. O hĩndĩ ĩyo ngĩcemania na mũrata wakwa, mũrata twaikarangĩte nake ũguo gũkũ, arĩ nĩ makaga cukuru ĩngĩ harĩa Roasters ĩtagwo Victoria Kids Care. Akĩnjĩra ona ũrĩa thĩnĩkire rĩ, thĩnĩkire gũkũ rĩ, rĩu ona nginya nĩ ndakutĩte rĩu nĩ ngũgĩcoka nakũu gĩcagi tondũ no he computer ndarĩhirwo packages ndiarĩkĩtie tondũ ndaumaga wĩra ngaingĩra mathaa rĩu ma hwainĩ kuma kĩndũ 1:00 ngathiĩ nginya 2:00. Rĩu tondũ nĩ mamu nĩ akiugĩte nĩ maiguaga ndikĩrĩkĩtie rĩ, makiuga ng'ang'ane nĩ mekũni support na rent ĩ nginya ngĩrĩ. No ona kamũira wandĩkĩtie computer packages ĩyo ngĩona wĩra, ngĩetha Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ destiny connector ona okorwo gũtikĩrĩ andũ a gũgũteithia, akĩni connect na ngĩona wĩra cukuru ĩyo. Rĩu ndonire wĩra kũu ndiarĩ na gĩbandĩ, ndiarĩ na certificate o yothe tondũ nginya thaa ici nginya na yakwa ya form 4 ndirĩ ndakĩgĩra. Ndiarĩ na qualification o yothe, no Ngai agĩtũmĩra mũtumia ũcio na akĩhe wĩra. Nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndigagwo ũrĩa ingiuga tondũ aheire wĩra ndambĩrĩirie kũrĩhwo 12,000 nyumĩte wĩra wa 4,000 wa house girl. Wa hĩ, nĩ rũgano touching mũno, na mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũgĩtũbuataga, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyana nake mũno makĩria, na nĩ egũthiĩ na mbere agĩkũingĩragia kana agĩkũheaga nginya YouTube channel yake, na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcera hau, ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmuonia wendo na njĩra ya gũ subscribe, na nĩgetha onake atuĩke wa gũkorwo agĩkũra, tondũ mũno makĩria gũkũ nokuo tũngĩtuĩka wa gũkorwo tũgĩkũrĩra, no wage kũmũtũmĩra 10 rĩake kana ciringi yake, no subscription ĩyo kana kũ subscribe kũu kũmũ subscribe ĩra no gũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũteithia mũno. Rĩu Maggie Mũtuĩri, nĩ woka gũkũ Nairobi na wagerera maũndũ macio mothe wagerera, rĩu ndĩrenda tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa rũgendo rwaku rwa ũini. Kuma rĩu warĩkia cukuru na woka Nairobi, hihi ũgũka kũmenya wĩna kĩheo rĩrĩa kũina? Reke njuge rĩu nĩ rĩu ndiakĩhikire na ngĩkĩgĩa mũthuri na ndĩna twana twĩrĩ. Rĩu rĩ, he nduka ndaigĩte harĩa ũguo Roasters. Nduka ndaigĩte hau ndendagia tũindo kwĩ 2018. Niĩ njikarĩte hau ũguo nduka-inĩ rĩ, ngĩigua nĩ ndendaga gũthoma Bible mũno. No rĩu ndathoma ũhoro ũyũ wa Bible rĩ, ngaigua ĩroka ũndũ ũcio ta wĩini. Kuma hau nĩ ndoire ibuku na ngĩambia kwandĩka kũu 2018, ngĩambia kwandĩkaga nyĩmbo na ngĩandĩka na ngĩandĩka. No rĩu thaa ici gwĩ 2021 rĩ, nĩguo ndĩratekire step ya gũthiĩ studio na ngĩka rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Na rũgĩthiĩ wega biũ na no rũrenderea o wega, no ibuku-inĩ rĩakwa ndĩna makĩria ya nyĩmbo 45 hau. Ĩĩ, Ĩĩ, recording no ĩtathiĩte ngĩkaga, no no nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia no ngũthiĩ ngĩhotaga. Ndĩna audio inya itekĩte video na no ngũthiĩ ngĩcirutaga o kahora o kahora. O kahora. Nĩ wega. Nĩ nyendete mũini wĩtagwo Sammy Irũngũ mũno na Phyllis Mbuthia, nĩo mani inspire mũno mũno. No na Mother and Son nĩ ndendete nyĩmbo ciake biũ biũ. Ũguo we ona nĩ nĩ wathikagĩrĩria nyĩmbo tene ciao. Ĩĩ, rĩu niĩ ona kuma ndĩ o Sunday school, cũcũ nĩ atũraga arwarĩte Sunday school ndĩ wa kanitha wa AP AIPCA, tũthiĩte mũno kũu. Niĩ ona ndathiĩ high school ndatuirwo wa kĩrĩa prefect wa CU, nĩ ndendete, nĩ ũndũ ũkoretwo ngoro-inĩ yakwa, nĩ ndawendete ũini ũini biũ. Okay. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gathabarĩ kau watuĩka wa gũkorwo ũgĩtũtwara na njĩra njega mũno, na njĩra horeru, na njĩra ya ũrikĩru. Na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria no arathiĩ na mbere agĩgũbuataga na akĩmenyaga gathabarĩ gaku na akamenya atĩ ti gathabarĩ kahũthũ. Nĩguo. Gũkinya hau ũkinyĩte gũtuĩka atĩ nĩ ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩruta nyĩmbo, ũgathiĩ studio na ũgatuĩka wa gũkorwo ũkĩina. Na hihi nĩ ingĩenda ũtwĩre rĩngĩ rwĩmbo rũrĩa rĩngĩ tũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube yaku tũrũkore, rĩngĩ ũcutĩte nyĩmbo cigana ũgacikia harĩa. Haya, rĩu ndĩ 2021 nĩ ndacutire rwĩmbo rũretagwo Ũũgĩ na Ũmenyo, rwĩmbo rũu rwĩna deep revelation ũngĩrũthikĩrĩria, tondũ rĩrĩa ndatuire kwandĩka rũu rĩ, nĩ ndonire andũ makĩkonwo mũno Facebook, makeragwo nĩ anabii, mũndũ agoka akauga atĩ mami witũ nĩ mũrwaru, akeragwo atĩ sijui nĩ mũnabii tũma 200,000, atĩ nĩgetha ahoere mami wanyu ahone. Maũndũ mau mothe marehagwo nĩ mũndũ kwaga wisdom. Na wisdom nĩ kĩheo kĩmwe kĩnene mũno ũngĩkũrana. Koguo rĩu nĩ ndakinyire ngĩona Ngai kaba angĩtũhe ũgĩ na ũmenyo nĩgetha mũndũ agakũranaga. Agakũranaga maũndũ maya, tondũ he maũndũ mangĩ no nginya no nginya to nginya atĩ ũthiĩ kwa mũnabii atĩ nĩgetha ũmũrĩhe mbia anga ndũ. We maũndũ mangĩ nĩ makũhoya ũgĩ, Ngai agakũhe ũgĩ ũgatuĩka wa kũmamenya na kũmataũkwo. Rĩu nĩ hena rwĩmbo rũu rwĩretwo Ũgĩ na Ũmenyo hau ũguo mwena wakwa wa YouTube, ndĩĩtaga Maggie Mũtuĩri. Ndĩna rwĩmbo rũu no njikĩtie rũngĩ rwĩho rũretwo nĩ wendo, nĩ wendo wa mwathani, no rũu ndirwĩkĩrĩte video, njĩkĩrĩte o mbica yakwa. Koguo mwĩroreri wa TV ĩno no ngwĩhoe ũthiĩ hau mwena ũcio wa YouTube nĩ ũkũngora hau search Maggie Mũtuĩri, hena rwĩmbo rwakwa rwĩ hau rwĩtagwo Ũgĩ na Ũmenyo, view na ũ subscribe na ũ leave comment na God will bless you. Yeah. Mwĩroreri nĩ wakĩona Maggie Mũtuĩri ena gathabarĩ agerete na no ũmũ support thĩinĩ wa gũkorwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ thĩinĩ wa mũtambo wake wa YouTube, ũtuĩke wa gũ search Maggie Mũtuĩri, nĩ ũgũthiĩ gũkora nyĩmbo ciake hau iria atuĩkĩte wa gũkorwo agĩkũinĩra kana iria ainĩte cia gũkorwo cia kũgathĩrĩria mwathani, na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũ support. Nĩ njũĩ ithuĩ tũtituĩkaga a gũkorwo tũgĩcokacoka na thutha, nĩ njũĩ nĩ tũkũmũ support na nĩgetha onake atuĩke wa gũkorwo agĩkena na nĩgetha rĩrĩa arĩthiaga na mbere agĩtũrutagĩra nyĩmbo cia gũthiĩ na mbere cikĩhoreragia ngoro citũ na cigĩtũkuhagĩrĩria hakuhĩ na mwathani, agakoragwo ena hinya ũcio. Rĩu Maggie Mũtuĩri nĩ ingĩenda rĩngĩ ũtũhutĩrie onokorwo no gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũu, nĩgetha mũndũ agĩthiĩ harĩa ũguo, tondũ njũĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ, nĩ njũĩ marorete hau ũguo, na nĩ ngũmaikĩria link yaku hau hau mũtambo-inĩ wakwa, na nĩgetha mahote gũkorwo makĩ access direct matarĩ na thĩna. Thengiũ ruo mũno ruo wa SDA, na itanakinya hau no nyende kũmĩrĩria mũini ũreyũkĩrĩria. Njĩre mũini wothe ũreyũkĩrĩria agiginyane biũ. Thabarĩ ĩno nĩ kũgiginyana, tondũ nĩ ũraigua ona he mũini wainire akiuga atĩ arĩa megwatagĩra muoyo nĩ kũgiginyana magiginyanaga. Nĩ kũgiginyana biũ, tondũ na ti hũthũ, ti hahũthũ. Nĩ ũrabatara finances, nĩ ũrabatara maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ũhote kwendeleza okorwo nĩ ta gospel ĩyo, no mũndũ nĩ kũgiginyana ũgiginyanaga. Na ndũkana expect atĩ mũini ũrĩa ũrona harĩa igũrũ rĩ, atĩ nĩ egũkũnyita agũikie mbere. We thiĩ na wĩhoke Ngai na wendelee gwĩka ũrĩa wendete. Angĩkorwo nĩ passion, angĩkorwo nĩ ũndũ wendete rĩ, ĩka ũguo. Rĩu na challenges citiagaga, challenges ciĩkuo, challenges citiagaga, nĩ ũgũthiĩ nginya ona ũcuti rwĩmbo rwaku na rwage kũndũ rũgũthakwo, nĩ ũgũcuti rwĩmbo rwaku na rwage nginya ona ũkaigua watwarwo kũndũ ũrerwo rũtirĩ na quality, na hĩndĩ ĩyo we ũng'ang'anĩte the best ĩrĩa ũngĩahota. Koguo mũndũ ona waigua mau mothe, tondũ nĩ nyonete kwĩna aingĩ aini erũ makinyaga handũ magakua ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. Ndĩmere mũndũ ndakanakue ngoro, kaba kũgiginyana, ũgiginyane biũ nginya Ngai no egũkũhotithia nĩ ũriumĩra. Rĩu njuge hena rwĩmbo rũu rwakwa rwĩtagwo Ũgĩ na Ũmenyo, rĩu ndiũĩ kana ũkwenda hutie rũu kana ũkwenda hutie rũrũ rwerũ rwetwo nĩ wendo. Rũrĩa rĩrĩa ũtũhutĩrie rũmwe, O rũrĩa rũmwe. ũiguaga rũgĩgũkenia mũno. Reke hutie rũrũ rwetwo nĩ wendo. Haya. Ndarĩ mwana mũthiru, mwana ũtangĩendekire, gĩkĩnjoya na igũrũ, Ngĩthambia niĩ ũgũthambia, ngĩtuĩka wa muoyo-inĩ. Nĩ wendo, nĩ wendo wa mwathania, twendete wĩ ũgũtwenda, gatwenda mũgũtwenda. Nĩ wendo, nĩ wendo wa mwathania, twendete wĩ ũgũtwenda, gatwenda mũgũtwenda. Nĩ wendo. Rĩu nĩruo rwĩmbo rwakwa latest, rũrĩa rĩu ndĩra work on video. Very soon Ngai ahotithia rĩ, no nĩngwĩka video yake na ndĩrũikie kũu YouTube. Ĩĩ. Ah, mwĩroreri, nĩ ũndũ wa wendo ũcio, tuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Maggie Mutwiri on Facebook, on by the way, Facebook wĩkuo? Facebook ndĩkuo, njĩtaga Maggie Mutwiri. Maggie o bado. Mutwiri. Ĩĩ. So ona no ũthiĩ Facebook nĩ ũkũmũkora kuo, YouTube mũno makĩria. Thiĩ kuo, ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria hau ũguo gũ-subscribe, ũtuĩke wa gũ-share, ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũhutĩria ka notification bell kau ũguo, kakengere kau ũguo ke hau hau ũguo, ũtuĩke wa kũmũhutĩria nĩgetha arehe ũndũ mwerũ ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩũmenya. Nĩ twacokia ngatho mũno, Maggie Mutwiri. Thank you, thank. Na nĩ ingĩenda tũtanatiriha tabarĩra ĩno, hena ciũria tũtuĩkaga gũkorwo tũkĩũria, ciũria igĩrĩ, na kĩũria kĩa mbere gĩkoragwo gĩkuanĩte na arabu kĩũria kĩa mũico tũgatuĩka gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra. Na kĩũria kĩa mbere ĩ, wĩ mũtũrĩre-inĩ waku ĩ, wĩ mũnini ũgĩthoma na nginya rĩu thaa ici, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ waneka mũtũrĩre-inĩ waku, ĩ hihi ũguo wacoka wathiĩ waikara thĩ ũkona ii, anga ndahũthĩra ũrimũ hau? He kaũndũ wekire ũguo thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wacoka waikara handũ ũguo ũkĩona anga ndineka ũndũ mwega, na anga ingĩkire ũndũ fulani tokorwo ndingĩekora maũndũ-inĩ ta maya, anga haha ũguo ngona ta ndatũmĩra ũrimũ. Aya nĩ kĩũria kĩega na I think it's for fun. Yeah, it's for fun, yeah. Niĩ ũndũ ũrĩa ndaneka ngacoka ngona nĩ ũrimũ, ndoete mbembe cia cũcũ mĩkebe ĩrĩ ngathiĩ ngendia nĩgetha nyone bĩa gũthiĩ gũcerera boyfriend Karau. Mĩkebe na mĩkebe ĩrĩ nĩ Ngĩcoka mbia cigana? ngĩona ai, anga nĩ ndai aca. Ũcio anga nĩ ũrimũ. Wendagio 70 70. 70. Ndiakĩra 140. 140. Ah, rĩu ndĩrona mbeca mũno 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 rĩu. Tondũ rĩu tigiti ũkũrĩha mbia cigana? Ah, akoragwo nĩ ta ciringi 50, thiĩte mũno 60. Rĩu ndagĩthiĩ ndigũkĩheo cia gũgĩcoka. Ũguo rĩu maita maingĩ wethaga cia gũthiĩ. Ĩni. Atĩ rĩrĩa wamenya wa Ona mũthĩ ndarĩ amenya nĩ mbembe cia cũcũ ndendetie. Eh, na cũcũ nĩ akũmenya hĩndĩ ĩyo kana? Rĩu cũcũ ndakĩriga gũka mbembe gũkũ ciranyiha igathiĩ kũ. Ĩni. Rĩu wacoka wathiĩ wathiathia ũkĩona anga rĩu nĩ ũrimũ Eh, hau, ndĩratũmĩra. ah, ndineka wega. Eh, nĩ ma, nĩ ma, Ĩni. nĩ ma, nĩ ma. Rĩu ĩ, twakĩigua ũguo. Rĩu he kĩũria kĩngĩ tugaga Gĩũke. na gĩkoragwo gĩ gĩa kũhumbĩra ũndũ ũcio. Nĩwona ũndũ ũcio wonaga tarĩ ũrimũ, gĩkoragwo gĩ gĩa kũhumbĩra ũndũ ũcio. Rĩngĩ wona hĩ, ũrimũ ũcio anga ũririkana ũguo to ũkorwo ũgatheka mũno ũkona hau ũguo anga warĩ ũrimũ wa hali ya juu. Ya juu. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka mũtũrĩre-inĩ waku ũkona ti itherũ ũndũ ũcio nĩ werahĩra ũndũ ũcio mũno, ũndũ ũcio ũkaigua nĩ wĩ proud of ũndũ ũcio watuĩka wa gũkorwo ũgĩka, ũkaũkenera yani? Njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndandĩkwo wĩra rĩ, nĩ ndakĩrĩhagwo 12,000. Niĩ he ũndũ ndekire na ngĩigua tu nĩ ndakena, tondũ he mweri ũmwe ndarĩhirwo, ngĩikũrũka Isiri, ngĩoera cũcũ witũ gakuo kega na gatambaya, ngĩmũtwarĩra na ngĩrathimwo, ngĩigua tu ũndũ ũcio nĩ wanjokia kuo biũ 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 biũ, na akĩndathimithia mũno mũno mũno. Koguo Ngĩigua ngĩkenerera ũndũ ũcio. Rĩu nĩguo njugaga njugaga ona ũmũthĩ ũyũ ngiuna iru rĩakwa nĩ njĩraga Ngai aige cũcũ witũ matukũ maingĩ tondũ nĩ andutĩte haraya. Rĩrĩa ũguo nganyita kanyamũ gakwa ũguo rĩ, ngamwĩkĩra kaũndũ kanene, tondũ nĩ njiguaga tu ngĩmwĩkĩra kaũndũ ngaigua ngoro yakwa nĩ ĩrakena, nĩ ĩrakena. Ona mamu witũ ndingĩriganĩrwo nake, onake nĩ ndĩmũtwaragĩra, onake arĩ o kuo onake no gũkĩhaca oro ũguo, no Ngai no tũrĩ no tũrĩ no Ngai no arĩgĩka ũndũ. Amũtwara handũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩmendete mũno mũno. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa waneka ũkona at least ũgakorwo wĩ proud Ĩĩ, of. Onokorwo ndirĩ ndanahota gwĩka kaũndũ kanene. Nĩ njiguaga kaũndũ kau, ĩĩ. Onao nĩko wĩrahagĩra mũno. Ĩĩ, nĩ ndĩkerahagĩra. Rĩngĩ wa rĩngĩ no cũcũ wanyu nĩ akorwo nĩ rĩngĩ okorwo nĩ agereire maũndũ maingĩ Nĩma, nĩma, through, na nĩguo. rĩngĩ mamu wanyu. Tondũ niĩ gũtikwa cũcũ ndatigwo ndĩ gakenge, atũrĩte ũguo nani mũgongo nginya tũgĩthiĩ kanitha. Ĩĩ. Nĩma. Na niĩ ona ndituagĩra mamu witũ ona ndimũkuaga tondũ nake rĩ nona akĩrĩ o mĩethere-inĩ. Na ũ singlehood ti easy. Ti easy, Ti nĩma. easy. Nĩguo. Ĩĩ, no nginya rĩu angĩakiumĩrire nĩgetha agakĩethe ũmatho. Ĩĩ. Hau nĩ tũragie ciugo icio cierĩ nĩgetha rĩrĩ ona kĩu kĩũria twaria kĩa mbere gĩkahumbĩrwo nĩ gĩkĩ kĩngĩ. Rĩu mũndũ ona ai hau kaũrimũ kau Na no ciothe ciakwa gwĩ cũcũ nĩ ndaiyĩte mbembe cia cũcũ na ngĩcoka ngĩkĩmũgũrĩra o we. Mbere koguo na mbembe icio no wacicokirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. By the way, rĩu tũragia ciũria icio. Rĩu kĩũria kĩa mũico ĩ, nakĩo nĩ ũndũ nĩ kĩgiĩ mathomo. Rĩngĩ wĩ primary kana high school ĩ, rĩngĩ he subject wathũire mũno, rĩngĩ mwarimũ okaga nginya ũgatũma subject ĩyo ĩgatũma nginya ũmene mwarimũ, ĩgatũma nginya rĩngĩ ona ũigue gũcoka kĩrathi, rĩngĩ ndwamĩendaga ona hanini. Hey, mathabu na chemistry icio ndiĩcienda. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, mathabu na chemistry nĩ ndacimenete biũ biũ biũ. Na nĩkĩo andũ aingĩ matendete chem, tondũ rĩu chemistry anga ndĩingĩraga andũ mũno. Chemistry ndĩingĩraga andũ mũno. Arabu rĩu ona mwarimũ rĩu ndiũĩ kana nĩ ũguo ũngĩthiĩ nginya ũkonaga mwarimũ wayo ta tarĩ onake anga ta ahana ũyũ. Mwarĩ mũtwarirwo nginya lab na indo ingĩ anga. Ĩyo nyamũ nĩ ya ndiĩmĩendete ona hanini nginya nĩ ndaiguaga ta ingĩũra kĩrathi. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwega mũno. So twendaga gũka haha tũkamenya rũgano rwa mũgeni na tũkamenya mũtũrĩre wake harĩa aimĩte, tũgacoka tũgathiĩ tũgakorwo na njĩra ĩyo bado ya gũkenanĩra. Rĩu tũrĩkagia na gũkenanĩra ũguo, tũciũria ta tũu, rĩu tũu tũkoragwo twĩ ta just for fun, at least kaũndũ kau waneka, rĩngĩ no ũkorwo maita maingĩ ndũkaririkanaga, no rĩu ndakũria ũguo no wakaririkana, maũndũ ta macio ũguo. So mwĩroreri nĩ ndĩragũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũmenya kĩheo gĩaku, thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Talented Kenyans, na nĩ gũtiriha tũratiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtanamĩtiriha Maggie Mũtuĩri, no nyende ũtuĩke wa gũtarĩria mũndũ wega kũrĩa ũngĩ, ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtarĩria mũndũ wega kũrĩa angĩtuĩka wa gũkũnyita, o ũtuĩke wa kwĩhoera subscribers kũrĩa ũguo. Nĩ njũĩ andũ aya me wendo mũingĩ mũno, na angĩkorwo no wende kũheana namba yaku ya thimũ, hihi mũndũ no agwĩte igongona, rĩngĩ mũndũ no agũ support na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩka atĩa, ũgĩ share na Thengiũ mwĩroreri mũno. waku. Thengiũ mũno. Ũngĩheo ciringi 10 rĩ, ũngĩka atĩa nacio? Wĩna ciringi 10, ndũrĩ na ingĩ, ũngĩka atĩa nacio? Ciringi 10, ona ũkũnjũragia kĩũria. Reke ngũrie kĩũria, ũngĩka atĩa na ciringi 10? Ciringi 10? Ĩĩ, gũkũ Nairobi. Ĩĩ, ciringi 10 no ũrĩire KDF. Ngwĩciria kandi ngwĩciria no ũrĩire irigũ kana KDF. Ah, nĩma nĩ ngwĩra, ciringi 10 rĩ, wĩna nyanya na gĩtũngũrũ. Ciringi 10? Ĩni. Ũgathiĩ ũgakaranga nyanya ĩyo ũkaruga ngima ũkarĩa na nyanya ũguo. Ĩĩ. Ciringi 10 na nyanya na gĩtũngũrũ. Haya, thengiũ mũno Ruo. Niĩ mwena wa YouTube ndĩĩtaga Maggie Mũtuĩri. Ndamwĩhoya mũni subscribe channel ĩyo nĩgetha tondũ ndĩrenda gũkinya 1K subscriber. Na mwena wa Facebook ndĩĩtaga Maggie o Mũtuĩri. Ndirĩ ndĩraingĩra Instagram na Twitter icio. Kũu nokuo mũngĩnyona rĩu Facebook na YouTube. Mũni subscribe hau na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ĩĩ. Ningĩ no wende kũheana namba yaku kana ũngĩheana hĩndĩ ĩngĩ? Namba yakwa no ndĩheane tondũ ngĩrĩ onayo haha mũtwe. Namba yakwa nĩ 0792 138 968. 0792 138 968. Ĩĩ. Rĩu reke rĩu tũgĩtiriha, tondũ mwĩroreri nĩ aramĩona harĩa thĩ, nĩ harĩa thĩ ũguo ĩkĩhetũka ũguo, mwĩroreri nĩ aramĩona. Namba ĩyo ĩ, he mũndũ ndoririe, at least ũrĩa tũrarĩ nake nĩ aramenyamenyire, no ũcio ũngĩ ndanamenyamenya. Rĩu namba ĩyo ĩ, ũmĩcokere na Gĩkũyũ. Ndona amiuga wega mũno na Gĩthũngũ, ũtuĩke wa, tondũ rĩu nĩgetha ona cũcũ wanyu harĩa ũguo atuĩke wa gwĩka atĩa, gũkorwo akĩmenya wega. Nĩ 0 7 9 2 1 3 8 9 6 8. Cokera. 0 7 9 2 1 3 8 9 6 8. Ĩĩ. Hey, by the way, ĩ, kũrerwo nĩ cũcũ. Niĩ ndĩrerirwo gĩkũyũ-inĩ ndiĩ Eh. kana no kĩndigana na thimũ ciothe cia gĩkũyũ rĩ, ah, cũcũ ndagĩtũikagia. Ngona ta ngũkũnyitũkia. Aca. Ndagaga gũkũnyitũkĩria. Niĩ ndĩ sabi. Ndagaga kũkũnyitũkĩria. Ĩĩ. By the way, Magi Mũtuĩri, twakena mũno makĩria Na nĩ ũndũ ndakena. wa kahinda gaku, Thank you. gwĩ sacrifice kahinda kau gaku nĩgetha ũtuĩke wa gũka gũkorwo ũkĩgenera tabarĩra ĩno itũ, nĩgetha mwĩroreri witũ harĩa ũguo atuĩke wa gũkorwo akĩmenya thabarĩ yaku. Nĩguo. Na nĩ twakena mũno. Na mwĩroreri, o we ũtwendete mũno, na nĩ thengiũ nĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũ-support-agi, tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩkinyia tabarĩra itũ hau ũguo. Na niĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo ũcio witũ, angĩkorwo wĩ mũgeni, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũroka, ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe, na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩhutia gakengere kau ke hau ũguo, na mũno makĩria gũ share, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrakũharĩrĩria o mũthenya o mũthenya, nĩgetha rũgano ta rũrũ rwa Maggie Mũtuĩri, twatuĩka wa gũkorwo tũkĩrũrehe, ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩrũmenya. Niĩ njĩtagwo Ruo wa SDA, na o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania, ngugaga Mwathani atuĩke wa kũmũrathima. Bye bye.